Kenya nĩ mambĩrĩirie gĩkundi kana nĩ kwambĩrĩirio kana nĩ kwarĩ na gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra Kenya na mũno makĩria andũ a Gĩkũyũ. Nĩ kwarĩ na mũthuri ũmwe ũmũrĩkĩtwo haha wĩtagwo Ndirangũ Mau kana Gĩthimi. Ũyũ nĩwe wĩrĩkanaga warathire mũthuri ti Kĩmathi arĩ ngati, na kũrerĩkana atĩ wĩra wake andĩkĩtwo na arĩhagwo ciringi 60. Kĩmathi ndoĩ ũrĩa ahanaga, no kũrerĩkana atĩ athũngũ kana nyakerũ nĩ mamwĩrire atĩ angĩkamanyitĩra mũthuri ũcio nĩ makamũhe mbeca. Mwandĩki wa ngathĩti ũgwĩtwo Macio wa Koinange nĩ ekũririkana agĩcemania na Ndirangũ mwaka-inĩ wa 1985 na akĩandĩka ũrĩa acemanirie na mũthuri ũcio, na onire mũthuri mũhinyĩrĩrĩku na warĩ na ruo rũingĩ. Gwa kahinda ka mĩaka 29 mũthuri ũcio ndaragĩrĩria andũ, atũrire ena gĩconoko kĩnene kĩrĩa gĩacokire gũtwarĩrĩrio nginya kũrĩ ciana ciake. Kwĩrĩkanaga nĩ akunyanĩire andũ a Gĩkũyũ, no na ngari ĩrĩa agũrĩte yacokire kũbuthĩra gwake mũciĩ. Nĩ ambĩte kũrega kwaria na mwandĩki ũyũ wa mohoro, no thutha ũcio nĩ acokire akĩmwarĩria, na nĩ ekũririkana ũrĩa arathire mũndũ ũgwĩtwo Kĩmathi thinacara na nuthu cia rũcinĩ, kũrĩa kwĩrĩkanaga akuĩte hũba ya igwa. Maririe na Kĩmathi akĩmũria nĩwe wandatha, akĩmwĩra ĩĩ, akiuga nĩ wega. Kĩmathi nĩ wega, na agĩcoka gũkua. Agĩcoka agĩthondekerwo ĩtagwo kamacegera, agĩkomerio nĩ andũ agĩkuo, andũ manyitagĩrĩra Kĩmathi nĩgetha matigĩrĩre nĩ akinyio harĩa egũthiĩ kũrigitĩrwo. Imagine Ndirangũ aheirwo mbeca cigana? Aheirwo paundi 150. Ũmũthĩ ũngĩhũra maita rĩ, nĩ ciringi 22,800. Na harĩ na mũthigari ũngĩ wĩtagwo Ngũgĩ Ngatia ateithĩrĩirie mũthuri ũyũ ũretwo Ndirangũ kũraga Kĩmathi, nake akĩheo paundi 75, nĩ ta ciringi 12,900 mbeca cia ũmũthĩ. Na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũthuri ũyũ ũretwo Ndirangũ mbeca icio ciake rĩ, athire akĩgũra kĩminibus. Gũtirĩ mũndũ wakuagwo nĩyo, no bamĩrĩ yake. Ona ũyũ ũngĩ agũra kĩrori rĩ, gĩacokire gĩgĩbutha. Ona iga mũkawa gũtirĩ mũndũ wathiaga. Na igua atĩ kĩbathi gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Ndirangũ ũyũ woragire Kĩmathi rĩ, gwakinya ũtukũ rĩ, kũrĩa kĩigĩte rĩ, andũ moyaga mahiga makamĩhũra makĩmĩthũkangia iyo, magĩcoka makĩmĩandĩka mũthirimo wa Kĩmathi. Haya, ici nĩ cia mũrutani wĩ haha